Aikari ma tauni ya Thika nimekwaja kuona ugemu wa barabara itiganite iria ni bamwe na Commercial, General Kago, Haile Selassie, Harithuku, Kenyatta Highway, Kwame Nkrumah, Magoko, Buru na Mama Ngina iria ciamũrĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1.7 nĩ thirikari nene nĩguo ithondekwo werũ. Bamwe na ũguo ibaro na barabara iria cingĩrĩte mathukuru-inĩ nĩ ikuthondekwo, onjoria makiuga ikinya rĩrĩ rĩa thirikari nĩrĩkwarabũra wonjoria ona makĩria. Na barabara ici nĩ itũmĩte biacara nyingĩ mũno ikue na ingĩ igathiĩ thĩ nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũingĩra gũkũ, nĩ ũndũ wa marima na gũkorwo gũtarĩ na mũbango mwega. Timu ya waki wa barabara ya Kura na Kenha urugamiriri wayo ugite mubango wa kwandandura barabara nene tauni-inĩ iyo ni urathii na mbere niguo kunyibia mubatikano uri ukoretwo kuo. Turi akenu na turi acanjamuku ni kumenya ati ru ni tukuona magoti maria turihaga tukiriha license na tukinyua maguta ma ngari citu na maundu maria mothe twikaga at least he kicunji gioka Thika. Mubunge wa gicigo giki Patrick Wainaina ugite uthii mweru wa tauni ya Thika ukubotithia aikari na onjoria kugia ni ibinda ributhu ria gutwikania mibango-ini yao ya o muthenya. Thina wa Thika ri barabara iria twina cio ri kana mbeca iria tuhetwo milioni 700 icio ikwamba ithirire oha tauni gatagati haria twitaga CBD tondu barabara ici ni cikarite kahinda kanene muno iteguthondekwo ugakora barabara ina marima uguo kwi barabara imwe iguthondekwo kaimana cigerirwo rienge tutiraka barabara o uguo turaka barabara nditu. In fact per kilometer de kuria less than 75 million tondu irendwo ya kuona ria ndungu. Kigina gĩa ciringi bilioni 1 nĩ gĩkũbũthĩka bari waki wa barabara ya kilomita 18 ya Gatuanyaga Munyu ikigerera Gĩthima nginya Kang'oki gĩcigo-inĩ kĩa Thika East. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.